Akorinitho wa kerĩ gũtarĩria. Marũa ma Paũlũ ma kerĩ kũrĩ Akorinitho maandĩkirwo hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na thĩna gatagatĩ-inĩ gake na kanitha wa Korinitho. Marũa maya nĩ maheanĩte ũhoro wa ũrĩa andũ amwe a kanitha matonyereire Paũlũ. Ĩndĩ Paũlũ we mwene nĩguo ekĩrĩire ũiguano mũno na nĩakenire mũno warĩkia kuoneka. Gĩcunjĩ kĩa mbere, Paũlũ araheana ũhoro wa ũrĩa akonainie na kanitha wa Korinitho. Agacoka akoiga atĩ amacokeirie na marakara nĩ ũndũ wa kũrumwo, ona nĩ ũndũ wa andũ a kanitha ũcio gũtuĩka ngarari. Nĩacokete akaheana ũhoro wa gĩkeno gĩake tondũ wa ũguo amacokeirie na marakara, tondũ ũndũ ũcio nĩ watũmire andũ a kanitha ũcio merire ona maiguane. Paũlũ nĩacokete akoria andũ a kanitha mahothage na wendo nĩguo mahote gũteithia akristiano arĩa mena mathĩna Judea. Icigo-inĩ cia mũthia, Paũlũ nĩagitĩire gwĩtwo gwake ta mũtũmwo kuma kũrĩ Akorinitho amwe arĩa metuĩte atĩ o nĩ atũmwo a ma, makiugaga atĩ Paũlũ nĩ mũtũmwo wa kwĩigĩrĩra. Maũndũ marĩa marĩ marũa-inĩ maya nĩ gũtarĩria 1-11, 1-11. Paũlũ na kanitha wa Korinitho 1:12 nginya 7:16. Kũhothera kristiano a Judea 8:1-9. Paũlũ kũgitĩra ũhoti wake ta mũtũmwo 10:1-13. Kũrĩkia 13:11-14. Akorinitho wa kerĩ 1. Kuma kũrĩ niĩ Paũlũ, niĩ ndatuĩkire mũtũmwo wa Kristo Jesũ nĩ ũndũ wa kwenda kwa Ngai, na kuma kũrĩ mũrũ wa ithe witũ Timotheo, kũrĩ kanitha wa Ngai ũrĩa wĩ Korinitho, o hamwe na andũ a Ngai othe arĩa me Akaia guothe. Wega na thayũ wa Ngai ithe witũ ona wa Mwathani Jesũ Kristo irogĩa na inyuĩ. Paũlũ gũcokeria Ngai ngatho. Rekei tũcokerie Ngai na ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo ngatho, o we ithe witũ wĩ tha, na nĩwe Ngai ũrĩa ũheanaga ũmĩrĩru wothe. We nĩatũmagĩrĩria mathĩna-inĩ maitũ mothe, nĩguo ona ithuĩ tũkahota kũũmĩrĩria andũ arĩa angĩ hĩndĩ ĩrĩa mena mathĩna, o ũrĩa mathĩna macio mangĩkorwo matariĩ. Nĩtũmomagĩrĩria na ũmĩrĩru ũrĩa tũmagĩrĩrio naguo nĩ Ngai. Kristo nĩanyaririrwo, na ona ithuĩ nĩtũnyariragwo take. O ta ũrĩa Kristo omĩrĩirio nĩ Ngai, ũguo noguo atũmaga ona ithuĩ tũũmĩrĩrio nĩ Ngai. Tũngĩthĩnio, tũthĩnagio nĩ ũndũ wanyu, nĩguo mũheo ũmĩrĩru na mũhonokio. Tũngĩũmĩrĩrio, ona inyuĩ nĩmũmagĩrĩrio na mũkaheo hinya wa kũhota gũkirĩrĩria mwĩna ũmĩrĩru mĩnyamaro-inĩ ĩrĩa ona ithuĩ tũkoragwo nayo. Koguo twĩna mwĩhoko mũrũmu harĩ inyuĩ, tondũ nĩtũĩ atĩ mũnyarirĩtwo o ta ũrĩa tũnyarirĩtwo, noguo mũmagĩrĩrio o ta ũrĩa tũmagĩrĩrio. Ariũ na arĩa ithe witũ, nĩtũkũmũririkania ũhoro wa mathĩna marĩa twarĩ namo bũrũri-inĩ wa Asia. Mĩrigo ĩrĩa twakuithirio yarĩ mĩnene na mĩritũ kinya tũkĩona ta tũgũthira. Twaiguaga ta tũtuĩrĩirwo kũũragwo, no rĩrĩ, gwekĩkire ũguo nĩguo tũtikehokage hinya witũ, no twĩhokage o Ngai wiki, ũrĩa ũriũkagia arĩa akuũ. Ngai nĩwe watũhonokirie kuma mũtino-inĩ ũcio mũũru wa gĩkuũ, na nĩegũthiĩ na mbere gũtũhonokia. Koguo twĩna mwĩhoko atĩ ona rĩu nĩegũtũhonokia. Atĩrĩrĩ, mũngĩtũteithĩrĩria na gũtũhoera, mahoya maingĩ marĩa tũhoeirwo nĩmegũcokio, na Ngai nĩegũtũrathima, na andũ aingĩ nĩmegũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ witũ. Paũlũ kũgarũra mũbango wake. Ithuĩ nĩtũkwĩraha tondũ thamiri citũ nĩitũmenyithagia na ma atĩ ũrĩa tũikaraga gũkũ thĩ, na makĩria ũrĩa tũikaranagia na inyuĩ, tũkoragwo tũtongoretio nĩ ũthingu na wĩhokeku ũrĩa tũheagwo na ũndũ wa hinya wa wega wa Ngai, ti na ũndũ wa ũũgĩ wa mũndũ. Tũmwandĩkagĩra maũndũ marĩa mũngĩhota gũthoma na kũmenya ũrĩa maroiga. Ona angĩkorwo rĩu mũtũmenyaga o hanini-rĩ, ngwĩhoka atĩ nĩmũgatũmenya biũ, nĩguo atĩ mũthenya wa Mwathani witũ Jesũ wakinya, mũkeraha nĩ ũndũ witũ, ta ũrĩa ona ithuĩ tũkeraha nĩ ũndũ wanyu. Rĩrĩa ndabangĩte gũka kwanyu rĩa mbere-rĩ, nĩndarĩ na ma ya maũndũ macio mothe, nĩguo mũrathimwo maita merĩ. Nĩ ũndũ ũcio ngĩkĩbanga atĩ nyambe njũkĩre kwanyu ngĩthiĩ Makedonia, na njokere o kuo ngiuma Makedonia nĩgetha mũhe ũteithio wa gũthiĩ Judea. Ngĩbanga ũguo-rĩ, kaĩ ndakĩhanaga ta mũgarũ. Hĩndĩ ĩrĩa ngũthondeka mĩbango yakwa-rĩ, kaĩ hihi thondekaga na ũndũ wa kwĩyenda, atĩ nĩguo hotage kuga ĩni na aca hĩndĩ o ĩmwe. Amu o ta ũrĩa Ngai arĩ mwĩhokeku, ithuĩ tũtiamwĩrire ĩĩ na aca. Tondũ rĩrĩ, Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa twamũhunjĩirie niĩ, Sila na Timotheo-rĩ, ti Jesũ wa ĩĩ na aca, no nĩwe ĩĩ ya Ngai.
amu nĩwe ĩ thĩinĩ wa ciĩranĩro ciothe cia Ngai. Ũndũ ũcio nĩguo ũtũmaga tuge ĩmeni, tũhotithĩtio nĩ Jesũ Kristo tũkĩgoca Ngai. Atĩrĩrĩ, Ngai we mwene, o we Ngai ũrĩa twamũrĩire, o we Ngai ũrĩa watwamũrire, nĩ atũmaga ithuĩ na inyuĩ tũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo twĩ thĩinĩ wa Jesũ Kristo. Nĩ atwĩkĩrĩte rũũri rwa kuonania atĩ tũrĩ ake, na agatwĩkĩra roho wake mũtheru ngoro-inĩ citũ arĩ mũrũgamĩrĩri wa kĩrĩa gĩothe atũigĩire. Ngai nĩ mũira wakwa, ona nĩo ĩ ngoro yakwa ũrĩa ĩtariĩ, atĩ ndagire gũũka Korinitho nĩ ũndũ wa kũmũcaĩra. Ũguo ti kuuga atĩ nĩ tũrenda kũmwatha ũrĩa mwagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkia, tiga o atĩ ithuĩ tũrutithanagia wĩra na inyuĩ nĩguo mũkenage, amu ũhoro-inĩ wa gwĩtĩkia mũtũire mwĩhandĩte wega. Akorinitho wa kerĩ 2. Koguo ngĩgĩtua atĩ ti wega gũũka kwanyu rĩngĩ kũmũiguithia kĩeha, tondũ ngĩkĩmũiguithia kĩeha-rĩ, niĩ nani ngĩgĩkenio nũũ, na no inyuĩ mũngĩngenia, o inyuĩ njiguithĩtie kĩeha. Gĩtũmi gĩa kũmwandĩkĩra nĩ ndigoke mũcoke mũnjiguithie kĩeha, tondũ-rĩ, inyuĩ nĩ inyuĩ mũngĩngenia, na nĩ njũĩ atĩ gĩkeno gĩakwa no kĩo kĩanyu. Nĩ gũkorwo rĩrĩa ndamwandĩkĩire ndĩna kĩeha na thĩna mũnene wa ngoro, ngĩitaga maithori. Ndiamwandĩkagĩra nĩgetha mũmake, no nĩgetha mũmenye ũrĩa ndĩmwendete na wendo mũnene kuohorwo kwa ũrĩa ũhĩtĩtie. Atĩrĩrĩ, mũndũ agĩkorwo nĩ aiguithanĩtie kĩeha-rĩ, ti niĩ aiguithĩtie, amũiguithĩtie inyuothe, o mũndũ o hanini. Ndĩroiga ũguo nĩguo ndikahane ta ngũhinyĩrĩria mũndũ ta ũcio. Kwoguo kũherithio kũrĩa herithĩtio nakuo nĩ aingĩ anyu nĩ kũmũiganĩte. Mũndũ ũcio mwagĩrĩirwo rĩu nĩ kũmuohera na kũmũmĩrĩria nĩguo atige gũikara amakĩte mũno. Nĩ ndamũthaitha mũmuonie atĩ nĩ mũmwendete. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ndĩmwandĩkĩre marũa macio, nĩgetha ndĩmũgerie, nĩguo menye kana nĩ mwathĩkagĩra ũrĩa ndĩmwĩraga. Mũndũ ũrĩa muohera, ona niĩ nĩ ndĩmuohagĩra, tondũ rĩrĩa ndohera mũndũ, angĩkorwo niĩ ndĩna ũndũ wa kũmuohera, niĩ ndĩmuohagĩra nĩ ũndũ wanyu, Kristo e hamwe nani. Twĩkaga ũguo nĩguo tũtikahotwo nĩ Caitani, amu nĩ tũĩ mĩbango yake. Paũlũ gũtangĩka ngoro e Toroa. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndakinyire Toroa kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega wa Kristo, nĩ ndakorire Mwathani aharĩrĩirie ũndũ ũcio. No rĩrĩ, nĩ ndatangĩkire ngoro mũno, tondũ ndiakorire Tito mũrũ wa ithe witũ kuo. Kwoguo ngiugĩra andũ aku ũhoro, ngĩcoka ngĩthiĩ Makedonia kũhotana twĩ thĩinĩ wa Kristo. No rĩrĩ, Ngai arogathwo tondũ nĩ atũmaga tũhotane hingo ciothe twĩ thĩinĩ wa Kristo. Ningĩ nĩ atũtũmaga tũkamenyithie thĩ yothe ũhoro wa Kristo, ũhana ta mũtararĩko mwega mũno, amu ithuĩ tũhana ta mũtararĩko wa ũhani mwega ũrutĩirwo Ngai nĩ Kristo, wĩ gatagatĩ-inĩ ka arĩa marahonokio na arĩa marora. Mũtararĩko ũcio kũrĩ arĩa marora ũhana ta umĩte gĩkuũ-inĩ na ũmaroretie gĩkuũ-inĩ, no kũrĩ arĩa marahonokio ũhana ta umĩte muoyo-inĩ na ũmaroretie muoyo-inĩ. Nake nũũ ũngĩhota gwĩka maũndũ macio? Tondũ ithuĩ tũtihana ta andũ aingĩ arĩa matuaga ũhoro wa Ngai ta kĩndũ gĩtarĩ kĩene. Twaragia tũtarĩ na ũhinga, tũrĩ andũ matũmĩtwo nĩ Ngai we mwene, na twaragia mbere yake twĩ ndungata cia Kristo. Akorinitho wa kerĩ 3. Ndungata cia kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ. Hihi nĩ tũrakĩiguĩka ta tũrambĩrĩria kwĩgatha rĩngĩ, kana hihi nĩ tũgũkĩenda marũa ma gũtũgathĩrĩria tũgĩũka kũrĩ inyuĩ kana tũkiuma kũrĩ inyuĩ ta andũ arĩa angĩ? Inyuĩ nĩ inyuĩ marũa maitũ ma gũtũgathĩrĩria, mandĩkĩtwo ngoro-inĩ citũ, nĩguo mathomagwo na mamenyagwo nĩ andũ othe. Inyuĩ nĩ inyuĩ marũa mandĩkĩtwo nĩ Kristo, marĩa twaraga na moko maitũ. Matiandĩkĩtwo na rangi, mandĩkĩtwo na Roho wa Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo. Ningĩ marũa macio matiandĩkĩtwo tũhengere-inĩ twa mahiga, mandĩkĩtwo ngoro-inĩ cia andũ. Ũcio nĩguo mwĩhoko ũrĩa twĩhokete Ngai naguo, twahotithĩtio nĩ Kristo. Ithuĩ tũtirĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka tũrĩ ithuiki, hinya witũ umaga kũrĩ Ngai. Ngai nĩwe watũhotithirie gũtuĩka atungati a kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ, no ti kĩrĩa gĩkoragwo na watho wa kwandĩkwo, no nĩ kĩa watho wa Roho. Tondũ rĩrĩ, watho ũrĩa mwandĩke ũrehaga gĩkuũ, no wa Roho ũrehaga muoyo. Watho ũcio wandĩkĩtwo tũhengere-inĩ twa mahiga ũrehaga gĩkuũ. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai anengagĩra Musa watho ũcio, riri wake nĩ wonekire, amu ona gũtuĩka ũtheri ũrĩa warĩ ũthiũ-inĩ wa Musa ndwakengaga, nĩ warĩ na hinya mũno, na andũ a Isiraeli matingĩahotire kũmũrora. Angĩkorwo watho ũrĩa ũrehaga gĩkuũ nĩ warĩ na riri ũguo-rĩ, na githĩ gũkenga kwa wĩra wa Roho gũtingĩgĩkorwo kũrĩ kũnene mũno makĩria?
Angĩkorwo ũndũ ũrĩa warehire ũtuĩrwo warĩ na riri mũnene ũguo-rĩ, ũhoro ũrĩa warehire ũthingu na githĩ ndũngĩgĩkorwo na riri mũnene makĩria? Kwoguo, ũndũ ũrĩa hĩndĩ ĩmwe warĩ na riri nĩwaninirwo riri nĩ ũhoro ũrĩa wokire wĩna riri mũnene makĩria. Amu angĩkorwo ũndũ ũcio warĩ wa ihinda inyinyi na nĩ warĩ na riri mũnene ũguo-rĩ, githĩ ũhoro ũyũ wa gũtũũra ndũkĩrĩ na riri mũnene mũno makĩria? Ithuĩ tondũ twĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩu, nĩtuumbũraga ũhoro tũtegwĩtigĩra. Tũtiĩhumbagĩra ũthiũ ta ũrĩa Musa ehumbagĩra na gĩtama, nĩguo andũ a Isiraeli matikone gũkenga kwa ũtheri gũgĩthira ũthiũ-inĩ wake. Meciria mao nĩmahumbĩrirwo, na kinya ũmũthĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ mathoma mabuku ma kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ, gĩtama kĩu no gĩtũũraga kĩhumbĩrĩte meciria mao. No rĩrĩ, mũndũ angĩnyitana na Kristo, gĩtama kĩu nĩkĩeheraga. Kinya ũmũthĩ andũ mangĩthoma watho wa Musa, gĩtama kĩu nĩkĩhumbagĩra meciria mao. No rĩrĩ, mũndũ angĩthiĩ harĩ Mwathani, gĩtama kĩu nĩgĩthengagio. Rĩu-rĩ, Mwathani nĩwe Roho, na harĩa Roho wa Mwathani arĩ nĩ harĩ na wĩyathi. Kwoguo ithuothe nĩtũhumbũrĩtio ũthiũ tũgagĩkengaga na riri wa Mwathani. Na rĩrĩ, riri ũcio umaga kwĩ Mwathani, o we Roho, ũtũgarũraga tũkahanana nake, tũgagĩkĩrĩrĩria o gũcangarara. Akorinitho wa kerĩ 4. Ũtonga wa kĩĩroho wĩ nyũngũ-inĩ cia rĩũmba. Ngai atũhete wĩra ũyũ nĩ ũndũ wa tha ciake, na kwoguo gũtirĩ hĩndĩ tũngĩkua ngoro. Nĩtũreganĩte na maũndũ mothe ma hitho na ma thoni, nĩtũregete gũthiaga na mĩthiĩre ya wara, ona tũtituaga kiugo kĩa Ngai nĩ kĩa maheni. Ĩndĩ tũikaraga mbere ya Ngai twĩna ũtheri ũrĩa wa ma, na nĩtũgeragia gũtũma andũ othe matwende. Na rĩrĩ, angĩkorwo ũrĩa mwega tũhunjagia nĩ mũhithe-rĩ, ũhithĩtwo andũ arĩa marora oiki. Meciria ma andũ arĩa matetĩkĩtie nĩmaigĩtwo nduma-inĩ nĩ ngai ĩrĩa ĩ gũkũ thĩ. Nĩmagirĩrĩirie kuona ũtheri ũkĩmatherera. Ũtheri ũcio umaga kũrĩ ũhoro ũrĩa mwega wa riri wa Kristo, o we ũrĩa ũhanaine na Ngai kũna. Ithuĩ-rĩ, tũtihunjagia ũhoro witũ ithuĩ ene, tũhunjagia Jesũ Kristo nĩ Mwathani, na atĩ ithuĩ tũrĩ ndungata cianyu nĩ ũndũ wa kwenda kwa Jesũ. Ngai ũrĩa woigire, ũtheri nĩũthere nduma-inĩ, nowe watũmire ũtheri wake ũthere ngoro-inĩ citũ, nĩguo ũtũme tũmenye riri wa Ngai, o riri ũrĩa ũkengete ũthiũ-inĩ wa Jesũ Kristo. No rĩrĩ, ithuĩ tũrĩ na ũtonga ũyũ wa kĩroho-rĩ, tũhana ta nyũngũ ciũmbĩtwo na rĩũmba, nĩguo kũmenyeke atĩ hinya ũcio mũnene ũguo nĩ wa Ngai ti witũ. Ithuĩ nĩtũthĩnagio na njĩra ciothe, no tũtininagwo. Nĩtũkoragwo hĩndĩ ĩmwe na ĩmwe twĩna nganja, no tũtirĩ twakua ngoro. Nĩtũthĩnagio na tũtirĩ hĩndĩ tũrĩ twatiganĩrio. Twanatihangio ũru mũno, no tũtininagwo. Hingo ciothe tũkoragwo tũkuĩte gĩkuũ kĩa Jesũ na mĩĩrĩ itũ, nĩguo onaguo muoyo wa Jesũ wonekanage mĩĩrĩ-inĩ itũ. Ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe twĩ muoyo, tũtũũraga tũrĩ ũgwati-inĩ wa gĩkuũ nĩũndũ wa Jesũ, nĩguo muoyo wake wonekanage thĩinĩ wa mĩĩrĩ ĩno itũ ĩkuaga. Ũguo nĩ kuuga atĩ gĩkuũ kĩrutaga wĩra thĩinĩ witũ, naguo muoyo ũkarutaga wĩra thĩinĩ wanyu. Maandĩko mekuga atĩrĩ, ndaririe tondũ nĩndetĩkirie. Ũguo noguo ona ithuĩ thĩinĩ wa roho ũcio wa gwĩtĩkia twaragia tondũ nĩtwĩtĩkĩtie. Nĩtũĩ atĩ Ngai ũrĩa wariũkirie Mwathani Jesũ nĩagatũriũkia ona ithuĩ hamwe na Jesũ. Na rĩrĩ, nĩagatũkua ithuothe hamwe na inyuĩ atũtware mbere yake. Maũndũ mothe marĩa mekagwo nĩ ũndũ wanyu, nĩguo o ũrĩa wega wa Ngai ũrĩthiaga ũgĩkinyagĩra andũ aingĩ, andũ acio magacokagia ngatho nĩ ũndũ wa riri wa Ngai. Gũtũũra na wĩtĩkio. Hakĩrĩ ũguo-rĩ, tũtirĩ hingo tũũragwo nĩ hinya ngoro, ona angĩkorwo mĩĩrĩ itũ nĩĩthiaga ĩkĩbuthaga na igũrũ-rĩ, na thĩinĩ ĩthiaga ĩkĩerũhagia o mũthenya. Thĩna ũyũ tũkoragwo naguo wa ihinda inini, nĩguo ũtũharagĩria nĩgetha tũkaheo riri mũnene wa tene na tene ũrĩa ũkĩrĩte mathĩna mothe. Tondũ ithuĩ tũticaragia indo iria cionekaga, no tũcaragia iria itonekaga. Tondũ iria cionekaga nĩ cia ihinda inini, no iria itonekaga nĩ cia gũtũũra nginya tene na tene. Akorinitho wa kerĩ 5. Tondũ nĩtũĩ atĩ hema ĩno tũtũũraga thĩinĩ wayo, na nĩyo mĩĩrĩ ĩno itũ ĩngĩthario, Ngai nĩatũthondekeire mũciĩ igũrũ ũrĩa ũtakĩtwo na moko wa gũtũũra tene na tene. Rĩu twĩ gũkũ thĩ nĩtũcayaga
nĩ ũndũ nĩ twĩriragĩria gũtũũra mũciĩ ũcio witũ wa igũrũ, tũkerirĩria kwĩhumba ta nguo tũtikanakorwo twĩ njaga. Hĩndĩ ĩrĩa twĩ hema-inĩ ĩno tũrĩ rĩu, nĩ tũcayaga na mũcayo wa kũigua tũhinyĩrĩirio. Ti kuuga tũkuuga atĩ mwĩrĩ ũyũ tũrĩ naguo weherio, no ũrĩa tũkwenda, no tũhumbwo ũcio wa igũrũ, nĩguo mwĩrĩ ũyũ ũkuaga ũgarũrwo ũtuĩke wa gũtũũra muoyo. Ngai nĩwe ũtũhaarĩrĩirie nĩ ũndũ wa kũgarũrwo kũu. Nake nĩ atũheete Roho wake atuĩke mũrũgamĩrĩri wa kĩrĩa gĩothe atũigĩire. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũkoragwo twĩ na ũmĩrĩru hingo ciothe, tondũ nĩ tũĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũgũtũũra thĩinĩ wa mwĩrĩ ũyũ tarĩ guo mũciĩ witũ, tũkoragwo twĩ kũraya mũno na Mwathani, nĩ amu tũthiaga na wĩtĩkio, tũtithiaga na ũrĩa tũrona. Nĩ tũiyũrĩtwo nĩ ũmĩrĩru, na nĩ kaba tuume mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ tũtũũraga tarĩ yo mĩciĩ itũ. Kwoguo ithuĩ ũndũ ũrĩa twendaga mũno makĩria no gũkenia Mwathani twĩ gũkũ thĩ kana tũtarĩ kuo, tondũ ithuothe no mũhaka tũkarũgama mbere ya gĩtĩ gĩa gũtuanĩra gĩa Kristo, na o mũndũ nĩ akaheo kĩrĩa agĩrĩirwo nĩ kũheo kũringana na maũndũ marĩa aneka na mwĩrĩ wake marĩ mega kana marĩ moru. Ũrata wa Ngai thĩinĩ wa Kristo. Ithuĩ rĩ, nĩ tũĩ gũtĩĩa Mwathani nĩ kuuga atĩa. Nĩkĩo tũgeragia kũgucĩrĩria andũ arĩa angĩ. Ngai nĩ atũĩ ũrĩa tũhana, na ngwĩhoka atĩ ona inyuĩ nĩ mũmenyete na ngoro cianyu ũrĩa hana. Ti kũgeria tũrageria kwĩgathĩrĩria harĩ inyuĩ rĩngĩ, no nĩ kũmũhe tũramũhe mweke nĩguo mwĩrahe nĩ ũndũ witũ, nĩguo mũgĩage na ũndũ wa gũcokeria mũndũ ũrĩa wĩrahaga nĩ ũndũ o ũrĩa ahana akĩoneka, no ti ũrĩa ahana ngoro. No rĩrĩ, angĩkorwo tũrĩ agũrũku, tũgũrũkĩte nĩ ũndũ wa Ngai, na angĩkorwo tũtirĩ agũrũku, tũhana ũguo nĩ ũndũ wanyu. Wendo wa Kristo nĩguo twathaga, amu rĩu nĩ tũĩ atĩ angĩkorwo muoyo nĩ akuire nĩ ũndũ witũ ithuothe nĩ twakuanĩire na hamwe nake. Kristo akuire nĩ ũndũ witũ ithuothe, nĩguo arĩa megũtũũra matigatũũre nĩ ũndũ wao ene, no matũũre nĩ ũndũ wa ũrĩa wakuire na agĩcoka akĩriũkio nĩ ũndũ wao. Hakĩrĩ ũguo rĩ, kuuma rĩu tũtigũcoka gũtuĩra mũndũ kũringana na ũrĩa andũ maciragia, ona akorwo twĩ hĩndĩ twatuagĩra Kristo kũringana na ũrĩa andũ meciragia. Rĩu tũtiĩkaga ũguo. Kwoguo mũndũ angĩkorwo arĩ thĩinĩ wa Kristo atuĩkaga kĩũmbe kĩerũ. Maũndũ mothe ma tene gũthira mathiraga magoka merũ. Maũndũ macio mothe mekagwo nĩ Ngai na nĩ aninire ũthũ gatagatĩ-inĩ gaitũ nake ahũthĩrĩte Jesũ Kristo, na agĩtũhe wĩra wa kũiguithanagia andũ arĩa angĩ nake. Kwoguo ahũthĩrĩte Kristo, Ngai nĩ aiguithanirie andũ othe nake we mwene atekũmatarĩra mehia mao, na agĩtwĩhokera wĩra ũyũ wa kũmaiguithania nake. Kwoguo ithuĩ twĩ arĩrĩria Kristo, na nĩ ta Ngai ũrathaithana na tũnua twitũ, tũramũthaitha handũ-inĩ ha Kristo mwĩtĩkĩre kũiguithanio na Ngai. Ngai nĩ atũmire Kristo ũrĩa ũtaarĩ na mehia agĩe na mehia nĩ ũndũ witũ, nĩguo na ithuĩ tũgae ũthingu wa Ngai twĩ thĩinĩ wa Kristo. Akorintho wa kerĩ 6. Tondũ wa ũrĩa tũrĩ aruti wĩra hamwe na Ngai rĩ, nĩ twamũthaitha inyuĩ mũgĩĩte na wega wa Ngai mũtikanareke ũtuĩke wa tũhũ. Amu Ngai yugĩte atĩrĩ, ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩakinya nĩndagũthikĩrĩirie, naguo mũthenya wa ũhonokio wakinya ngĩgũteithia. Atĩrĩrĩ, rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa rĩu rĩagĩrĩru, ũyũ nĩguo mũthenya wa kũhonokio. Ithuĩ tũtitũmaga hagĩe ũndũ ũngĩhĩnga mũndũ, nĩguo ũtungati ũcio witũ ndũkonerwo mahĩtia. Ithuĩ nĩ twĩonanagia maũndũ-inĩ mothe atĩ tũrĩ ndungata cia Ngai nĩ ũndũ wa gũkirĩrĩria mathĩna na mĩnoga na gũthĩnĩka. Ningĩ nĩ twanahũrwo na twanaikio njera, ona twanareherwo ngũĩ, twanarutithio mawĩra maritũ, twanorwo nĩ toro, ona kwaga kũrĩa irio. Ona ningĩ tondũ wa gũtũũra na ũthingu, ũmenyo, gũkirĩrĩria, gũtugana, gũkorwo twĩna Roho Mũtheru, kũgĩa na wendani ũtarĩ na wara, kwaria ũhoro wa ma, gũkorwo twĩna hinya wa Ngai, na gũkorwo na ũthingu ũrĩ ta indo citũ cia mbaara cia gũtharĩkĩra nacio na cia kwĩgitĩra. Rĩmwe nĩ tũheagwo gĩtĩo na rĩngĩ tũgaconorwo, rĩmwe nĩ tũrumagwo na rĩngĩ tũkagathĩrĩrio. Tũtuagwo andũ a maheeni o rĩrĩa ithuĩ twaragia ũhoro wa ma. Tũhana ta tũtoĩkaine, no nĩ tũĩkaine nĩ andũ othe. Tũhana ta tũkuĩte, no o ta ũrĩa mũratuona tũrĩ o muoyo.
ona angĩkorwo nĩ tũherithagio, tũtiũragagwo, ona angĩkorwo nĩ tũrakaragio, ithuĩ tũkoragwo tũkenete hingo ciothe. Tuonekaga ta tũrĩ athĩni, no nĩ tũtũmaga andũ aingĩ matonge. Tuonekaga ta tũtarĩ kĩndũ, no indo ciothe nĩ citũ. Atĩrĩrĩ Akorinitho aya, tũramwarĩria tũtarĩ na ũndũ tũkũmũhitha. Nĩ tũmũhingũrĩire ngoro citũ. Ithuĩ nĩ tũmuonetie wendo witũ, no inyuĩ mũtuonetie wendo wanyu. Rĩu ngwaria na inyuĩ tarĩ ciana ciakwa ndĩrarĩria, ndĩmwĩre atĩrĩ, twĩkagai maũndũ o ta marĩa tũmwĩkaga. Tũhingũrĩrei ngoro cianyu gũkaanio ũhoro wa kũhenio nĩ arĩa matetĩkĩtie. Tigai gũtuĩka thiritũ ya arĩa matetĩkĩtie, tondũ gũtingĩhoteka. Amu rĩ, ũthingu na waganu ciahota kũiguana? Ningĩ ũtheri na nduma rĩ, ciahota gũikarania? Atĩrĩrĩ, Kristo na ngoma mahota kũiguana? Mũndũ ũrĩa ũtetĩkĩtie na ũrĩa wĩtĩkĩtie rĩ, no magwatanĩre? Hekarũ ya Ngai yahota atĩa kũiguana na mĩhianano? Amu ithuĩ nĩ ithuĩ hekarũ ya Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo, o ta ũrĩa Ngai oigĩte atĩrĩ, nĩ ndĩtũũranagia na andũ akwa, njeerage gatagatĩ-inĩ kao, ndĩkoragwo ndĩ Ngai wao, nao marĩ andũ akwa. Kwoguo Mwathani akuuga atĩrĩ, no mũhaka mũtigane nao na mwĩyamũranie nao, mũtikahutagie kĩndũ kĩrĩ na thaahu, na niĩ nĩndĩrĩmwamũkagĩra. Ndĩrĩkoragwo ndĩ ithe wanyu, na inyuĩ mũrĩ ariũ na aarĩ akwa. Ũguo nĩguo Mwathani Mwene-Hinya-Wothe oiga. Akorinitho wa kerĩ 7. Arata akwa, maũndũ macio mothe nĩ ithuĩ twĩrĩirwo. Nĩ ũndũ ũcio rekei twĩtherie maũndũ mothe marĩa mathũkagia mwĩrĩ na roho, nĩguo tũikarage tũrĩ athingu na tũtĩĩte Ngai. Gĩkeno kĩa Paũlũ. Tũhei handũ thĩinĩ wa ngoro cianyu. Ithuĩ tũtirĩ twahĩtĩria mũndũ, tũtirĩ twathũkia mũndũ, na tũtirĩ twahũthĩra mũndũ na njĩra njũru. Ndiroiga ũguo ngĩmũtuĩra, amu o ta ũrĩa ngugĩte na hau kabere, mũkoragwo mwĩ thĩinĩ wa ngoro citũ. Tũkuanĩre hamwe kana tũtũũranie muoyo. Niĩ rĩ, ndĩna mwĩhoko mũnene harĩ inyuĩ, nĩ ndĩĩrahaga mũno nĩ ũndũ wanyu. Thĩinĩ wa mathĩna mothe niĩ ngoragwo njiyũrĩtwo nĩ ũũmĩrĩru na gĩkeno. Atĩrĩrĩ, ona thutha wa gũkinya Makedonia, tũtiahurũkire ona hanini, amu kwarĩ na mathĩna kũndũ guothe. Nĩ twarĩ na inegene na andũ, na ngoro ciitũ nĩ ciarĩ na guoya. No Ngai ũrĩa ũũmagĩrĩria arĩa morĩtwo nĩ hinya-rĩ, nĩ atũũmĩrĩirie na ũndũ wa gũũka gwa Tito. Na to gũũka gwake wiki gwatũmire tũũmĩrĩrie, no nĩ ũndũ wa ũrĩa o na inyuĩ mwamũũmĩrĩirie. Nĩ atwĩrire ũrĩa mwĩna bata na kũnyona, na ũrĩa mũratũiguĩra tha, na ũrĩa mwĩharĩirie kũngitĩra. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ngenete mũno makĩria. O muona angĩkorwo marũa marĩa ndamwandĩkĩire nĩ mamũiguithirie kĩeha-rĩ, ndiĩriraga nĩ ũndũ wa kũmaandĩka, ona akorwo nĩ nderirĩte. Amu nĩ nguona atĩ marũa macio nĩ mamwĩkĩrire kĩeha kwa ihinda inini. No rĩu ndĩna gĩkeno, no ti tondũ wa kũmũiguithia kĩeha, no nĩ tondũ kĩeha kĩu kĩanyu nĩ gĩatũmire mwĩrire. Kĩeha kĩu mwaiguithirio nĩ Ngai, na kwoguo gũtirĩ ũndũ mũũru o na ũmwe twamwĩkire. Amu kĩeha kĩrĩa Ngai aiguithanagia kĩrehaga kwĩrira, nakuo kwĩrira kũrehaga ũhonokio, na gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda ũguo. No rĩrĩ, kĩeha gĩa gũkũ thĩ kĩrehaga gĩkuũ. Atĩrĩrĩ, tonei ũrĩa Ngai ekĩte na kĩeha kĩu kĩanyu. Nĩ agĩtũmĩte mũgĩe na kĩyo kĩnene na kwenda kuonania ũrĩa mũrĩ athingu. O na nĩ gĩtũmĩte mũgĩe na mũhĩahĩo, kĩmako kĩnene, kwĩhũga, kwĩrutĩra kũnene, na gũkorwo mwĩharĩirie kũherithia arĩa mekaga waganu. Nĩ muonanĩtie atĩ mũtirĩ na ũndũ mũũru o na ũmwe maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ũndũ ũcio, o na angĩkorwo nĩ ndandĩkire marũa macio, ndiandĩkire nĩ ũndũ wa ũrĩa wahĩtĩirio kana ũrĩa wahĩtirie. Ndandĩkire nĩguo ndĩmuonie mbere ya Ngai ũrĩa kwĩrutĩra kwanyu harĩ ithuĩ kũhaana. Kĩu nĩkĩo gĩatũmire tũũmĩrĩrio. To kũũmĩrĩrio twomĩrĩirio. Nĩ twakenire mũno nĩ ũrĩa twacanjamũrire Tito ngoro, nake oka agĩtũkenia. Amu angĩkorwo nĩ nderahĩire Tito nĩ ũndũ wanyu-rĩ, mũtinjonorete. Atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa maũndũ marĩa twamwĩrire marĩ ma ma-rĩ, ũguo noguo kwĩra gwitũ nĩ ũndũ wanyu gwatuĩkire kwa ma kũrĩ Tito. Kwoguo ngoro yake nĩ ĩrakĩrĩrĩria kũmwenda hingo ciothe rĩrĩa aririkana ũrĩa inyuothe mwathĩkire na ũrĩa mwamũkĩrire mwĩtigĩrĩte mũkĩinainaga. O na niĩ nĩ ngenete mũno tondũ mwĩhoko wakwa wothe ũrĩ harĩ inyuĩ inyuothe. Akorinitho wa kerĩ 8. Ũheani wa Kristiano. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ tũkwenda mũmenye ũhoro wa wega wa Ngai
ũrĩa waheanirwo makanitha-inĩ ma Makedonia. Andũ acio nĩmageririo nĩ mathĩna marĩa monire, no gĩkeno kĩao kĩarĩ kĩnene mũno ũguo atĩ nĩmaheanire merutĩire na gũtuĩka marĩ athĩni mũno. Maheanire kũringana na hinya wao, amu niĩ ndĩ mũira wao atĩ nĩmaheanire ona makĩria ya ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kũheana. Nĩ ũndũ wa kwĩyendera kwao, magĩtũũria na kĩyo atĩ tũmetĩkĩrie onao manyitanĩre na arĩa angĩ gũteithĩrĩria andũ a Ngai arĩa me Judea. Mekire makĩria ya ũrĩa twerĩgĩrĩire. Mambire kwĩheana o ene kũrĩ Mwathani, magĩcoka makĩheana kũrĩ ithuĩ nĩ ũndũ wa kwenda kwa Ngai. Koguo tũgĩkĩringĩrĩria Tito, ũrĩa wambĩrĩirie wĩra ũcio athiĩ naguo na mbere, na amũteithĩrĩrie mũrĩkie wĩra ũcio wa gũtugana. Na rĩrĩ, inyuĩ mũrĩ atongu maũndũ-inĩ mothe ma wĩtĩkio, ũũgĩ, kĩyo, ũhoro-inĩ wa kwaria ma, na wendo ũrĩa mũtwendete naguo. Koguo tũkwenda mũkorwo mũrĩ atana thĩinĩ wa wĩra ũyũ wa gũtugana o naguo. Ngĩmwĩra ũguo ti kũmwatha ndĩramwatha, ngĩmwĩra ũrĩa andũ arĩa angĩ mendete gũteithĩrĩria. Ndĩrenda kũmenya kana wendani wanyu nĩ wa ma. Inyuĩ nĩmũĩ atĩ ona Jesũ Kristo arĩ mũtongu mũno, nĩ ũndũ wa wega wake nĩetuire mũthĩni nĩ ũndũ wanyu nĩguo amũtongie na gũthĩna gwake. Nĩ ũndũ wa maũndũ macio, rĩciria rĩrĩa ingĩmũhe nĩ rĩrĩ, atĩ mwagĩrĩirwo nĩ kwamba kũhingia ũrĩa mwambĩrĩirie gwĩka mwaka mũthiru. Nĩ inyuĩ mwarĩ a mbere gwĩka, no to gwĩka wiki, ona gwĩka mwĩyendeire. Atĩrĩrĩ, thiĩi na mbere kũhingia wĩra ũcio, mwĩrutanĩriei kũrĩkia o ta ũrĩa mwerutanĩirie mũkĩũbanga, na mũũrĩkie na kĩrĩa mwĩnakĩo rĩu. Mũndũ angĩkorwo arĩ na wendo wa kũheana, Ngai amũkagĩra o kĩrĩa gĩothe angĩheana, no ti kĩrĩa atangĩhota kũheana. Ngiuga ũguo ti kuuga atĩ njehereria arĩa angĩ mũrigo ndĩmũigĩrĩre, no nĩ tondũ rĩu mwĩna indo nyingĩ na nĩ wega mũteithĩrĩrie arĩa marĩ na thĩna. Nĩ ũndũ hĩndĩ ĩrĩa makagĩa na indo na inyuĩ mũkorwo na thĩna, nĩmakamũteithĩrĩria. Na githĩ gũthiĩte ũguo mũtikuona atĩ nĩ mũgũteithania? O ta ũrĩa kwandĩkĩtwo atĩrĩ, ũrĩa wagethire nyingĩ ndarĩ na kĩndũ atigĩirio, na ũrĩa wagethire nyinyi ndarĩ na kĩndũ aigire. Tito na arĩa mathiaga nao, rekei tũcokerie Ngai ngatho tondũ o nĩaheire Tito wendi wa kũmũteithĩrĩria o ta ũrĩa na ithuĩ atũhete. Tito to gwĩtĩkĩra etĩkĩrire ũrĩa twamwĩrire. Nĩarĩ na wendo mũnene wa gũteithia, na koguo akĩĩruta gũũka kũrĩ inyuĩ. Hamwe na Tito nĩtũgũtũma mũrũ wa ithe witũ, ũrĩa ũhetwo gĩtĩo makanitha-inĩ mothe nĩ ũndũ wa kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega, oke nake. Na to gĩtĩo giki ahetwo, nĩ amu nĩathuurirwo na akĩamũrwo nĩ makanitha atĩ tũthiage nake kũruta wĩra ũyũ wa kũheana ũhoro wa riiri wa Mwathani, nĩguo tuonanie atĩ nĩtũrenda gũteithia. Nĩtũrageria mũno gũtikagĩe na inegene ona rĩrĩkũ na ũndũ wa ũrĩa tũramenyerera ũteithio ũcio mũheanaga na wendo, amu wendi witũ nĩ wa gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire mbere ya Mwathani ona mbere ya andũ. Koguo nĩtũgũtũma mũrũ wa ithe witũ ũngĩ oke na ariũ a ithe witũ acio angĩ. Mũrũ wa ithe witũ ũcio nĩtũmũgeretie na maũndũ maingĩ, tũkona ena wendi wa gũteithia. Ningĩ tondũ wa mwĩhoko ũrĩa arĩ naguo harĩ inyuĩ, nĩeharĩirie kũmũteithia. Ha ũhoro wa Tito, nĩ mũrata wakwa, tũkoragwo nake na tũrutithanagia nake wĩra wanyu nake. Nao ariũ na aarĩ a ithe witũ acio megũka nake matũmĩtwo nĩ makanitha, nĩmonanagia riiri wa Kristo. Moniei wendo wanyu nĩguo makanitha mothe mamenye na ma atĩ tũtikoragwo na mahĩtia rĩrĩa tũkwĩraha nĩ ũndũ wanyu. Akorinitho wa kerĩ 9, gũteithia akristiano arĩa angĩ. Rĩu-rĩ, ndikuona arĩ na bata wa kũmwandĩkĩra ũhoro wa ũteithio ũrĩa ũratũmĩrwo andũ a Ngai a Judea, tondũ nĩnjũĩ wendi wanyu wa gũteithia. Ona andũ a Makedonia ndĩmerahĩire nĩ ũndũ wanyu, ngamera atĩ ariũ na aarĩ a ithe witũ a Akaia matũire meharĩirie gũteithia kuma mwaka ũcio ũrathirire. Wendo ũcio wanyu nĩguo ũmarahũrĩte. Ndĩratũma ariũ na aarĩ a ithe witũ kũrĩ inyuĩ nĩguo kwĩraha gwitũ nĩ ũndũ wanyu gũtikoneke ta gũtarĩ kĩene. O ta ũrĩa njugire na hau kabere, no mũhaka mũkorwo mwĩharĩirie na ũteithio wanyu. Atĩrĩrĩ, ingĩrehana na andũ a Makedonia mamũkore mũteharĩirie-rĩ, ithuĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa tũmwĩhokete na ma, no tũconoke mũno, ona tũtekuga ũrĩa inyuĩ ene mũngĩconoka. Koguo nĩndĩronire arĩ wega gũtũma ariũ na aarĩ a ithe witũ kũrĩ inyuĩ o mbere, nĩguo mũharĩrie iheo iria mweranĩire, nĩgetha igakorwo iharĩrĩirio hĩndĩ ĩrĩa ngoka. Naguo ũndũ ũcio
nĩ ũkonania atĩ mũheanaga nĩ ũndũ wa kwĩyendera, no ti tondũ wa kũringĩrĩrio. Ririkanai atĩ mũndũ ũrĩa ũhandaga tũnini agethaga o tũnini, na mũndũ ũrĩa ũhandaga nyingĩ agethaga nyingĩ. O mũndũ nĩ aheane kũringana na ũrĩa we mwene atuĩte, no ndakaheane ta atekwenda, kana aheane ta arĩ kũringĩrĩrio araringĩrĩrio, tondũ Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũheanaga akenete, nake Ngai ahota kũmũhe nyingĩ gũkĩra iria mũbataire, nĩguo mũkoragwo mwĩna indo njiganu, na mũkoragwo mwĩna ingĩ nyingĩ cia kũruta mawĩra mothe mega. O ta ũrĩa kwandĩkĩtwo atĩrĩ, andũ arĩa mena thĩĩna nĩ amaheaga na ũtaana, ũtugi wake ũtũũraga tene na tene. Ngai ũrĩa ũheaga mũrĩmi mbegũ na akamũhe irio cia kũrĩa, nĩ ekũmũhe na aingĩhie mbegũ cianyu, na nĩ ekũingĩhia magetha ma ũthingu wanyu. Ningĩ nĩ mũrĩtongagio na njĩra ciothe, nĩguo mũheanage na ũtaana hingo ciothe. Nao andũ angĩ nĩ marĩcokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũtaana wanyu ũrĩa mamũkagĩra kuuma kũrĩ ithuĩ. Amu ũteithio ũyũ mũrutaga ndũteithagia andũ a Ngai oiki, no nĩ ũtũmaga Ngai acokerio ngatho mũno makĩria. Naguo ũtungati wanyu nĩ ũkũmonia ũrĩa mũhana, na andũ angĩ nĩ mekũgoca Ngai nĩ ũndũ wanyu, ona nĩ ũndũ wa gwathĩkĩra ũhoro ũrĩa mwega wa Kristo, ũrĩa mumbũraga atĩ nĩ mũmwĩtĩkĩtie, na kũgayana indo cianyu nao na andũ arĩa angĩ othe, na tondũ wa ũrĩa marĩ na wendo mũnene nĩ marĩmũhoyagĩra nĩ ũndũ wa kũingĩhĩrio wega wa Ngai. Rekei tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo gĩake gĩtangĩgerereka. Akorinitho wa kerĩ 10. Paũlũ kũgitĩra wĩra wake. Niĩ Paũlũ, o niĩ ngoragwo ndĩnyihĩtie hĩndĩ ĩrĩa twĩ na inyuĩ, no hĩndĩ ĩrĩa ndĩ kũraya na inyuĩ ngakorwo njĩhĩte mũno, nĩ ndamũthaitha na ũhooreri na ũkirĩrĩria wa Kristo. Ndamũthaitha mũtikanatũme nyoneke ta ndĩmwĩhĩirie mũno hĩndĩ ĩrĩa ngoka, amu nĩ njũĩ na ma atĩ no thũkĩre andũ arĩa maratwĩciria atĩ mĩthiĩre ĩrĩa tũthiaga nayo nĩ ya gũkũ thĩ. Tondũ ona angĩkorwo tũikaraga gũkũ thĩ-rĩ, tũtirũaga mbaara na mĩthiĩre ya gũkũ thĩ, amu indo citũ cia mbaara ti cia gũkũ thĩ, no nĩ iria ina hinya wa Ngai wa kũniina kĩrĩa gĩakĩtwo gĩkarũma. Nĩ tũniinaga ngarari cia maheeni, na tũkaniina kĩndũ o gĩothe kĩrĩa gĩtũũgagĩrio na mwĩtĩĩo wa kũhĩnga ũũgĩ wa Ngai, na tũgataha meciria mothe tũkamatua ma gwathĩkĩra Kristo. Nĩ twĩhaarĩirie kũherithia mũndũ ũrĩa ũgeekwo gĩĩko gĩtagĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa mũgaathĩka biũ. Inyuĩ muonaga maũndũ o na nja tu. Angĩkorwo nĩ harĩ mũndũ wĩtuaga atĩ nĩ wa Kristo, nĩ eciirie rĩngĩ, we mwene amenye atĩ o na ithuĩ tũrĩ a Kristo o take. Atĩrĩrĩ, niĩ ndingĩconoka o na angĩkorwo nĩ ndĩrahaga mũno nĩ ũndũ wa hinya ũrĩa Mwathani aatũheire wa kũmũthondeka, no ti wa kũmũharagania. Ndikwenda kuoneka ta ndĩramũmakia na marũa makwa, tondũ rĩrĩ, andũ amwe moigaga atĩ marũa ma Paũlũ makoragwo na ũũru na hinya mũingĩ, no rĩrĩa arĩ hamwe na ithuĩ onekaga atarĩ na hinya, na ciugo ciake itikoragwo na ũritũ. Mũndũ ũrĩa ugaga ũguo nĩ amenye atĩ ũrĩa tuugaga na marũa tũrĩ kũnene, noguo tũgeeka hĩndĩ ĩrĩa tũgooka. Ithuĩ tũtirĩ hĩndĩ tũngĩgeria kwĩiganania kana kwĩgerekania na arĩa metũgagĩria. Andũ acio nĩ akĩĩgu mũno, tondũ methimaga na magetuĩra kũringana na matua mao ene. Ithuĩ gũtirĩ hĩndĩ tũkeraha makĩria ya ũrĩa kwagĩrĩire. Kwĩraha gwitũ kũrĩikaraga kũringana na wĩra ũrĩa tũheetwo nĩ Ngai, na o na inyuĩ mwĩ gĩcunjĩ kĩa wĩra ũcio witũ. Tondũ mũkĩrĩ thĩinĩ wa wĩra ũcio witũ-rĩ, hĩndĩ ĩrĩa twamũrehagĩra ũhoro ũrĩa mwega wa Kristo, tũtiarĩ nja ya wĩra witũ. Kwoguo ithuĩ tũtiĩrahaga nĩ ũndũ wa wĩra wa andũ arĩa angĩ, no twĩna mwĩhoko atĩ o ũrĩa mwĩtĩkio wanyu ũraneneha, noguo wĩra witũ ũgũthiĩ na ũkĩingĩhaga kũringana na ũrĩa tũgereirwo nĩ Ngai. Hĩndĩ ĩyo nĩ tũkahota kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega kũrĩ mabũrũri marĩa me kũraya na inyuĩ, tũtekwĩraha nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ũrutĩtwo kũndũ kũingĩ nĩ mũndũ ũngĩ. Amu kwandĩkĩtwo atĩrĩ, ũrĩa ũkwĩraha nĩ erahe nĩ ũndũ wa ũrĩa Mwathani ekĩte, tondũ Mwathani ndagathagĩrĩria mũndũ ũrĩa wĩthuurĩte, agathagĩrĩria ũrĩa ethuurĩire we mwene. Akorinitho wa kerĩ 11. Paũlũ na atũmwo a maheeni. Narĩ korwo no mũthikĩrĩrie na hĩndĩ ĩrĩa ndĩ mũkĩĩgu hanini, ndamũthaitha thikĩrĩriai. Niĩ-rĩ, ndĩ na ũiru nĩ ũndũ wanyu, ũiru umĩte kwĩ Ngai. Inyuĩ mũhaana mũirĩtu thingi ũrĩa nderĩire mũndũ ũmwe nĩguo amũhikie, na nĩwe Jesũ Kristo.
no ndĩretigĩra atĩ hihi mwahota kũhenio o ta ũrĩa nyoka yahenirie Hawa na maheni mayo ma wara, nĩguo mũthũkio meciria nĩgetha mũtige kwĩrutĩra ũrĩa mwĩrutĩire Kristo, tondũ nĩmwĩtĩkagĩra mũkenete mũndũ o wothe ũrĩa ũngĩũka kũmũhunjĩria ũhoro wa Jesũ ũngĩ tiga ũrĩa twamũhunjĩirie, na nĩmwetĩkĩrire roho ũngĩ na ũhoro ũngĩ ũtahanaine na roho kana ũhoro ũrĩa mwega ũrĩa mwaiguire kuma kũrĩ ithuĩ. Niĩ ndigwĩciria atĩ nĩ harĩ ũndũ o na ũmwe ũrĩ na acio mũreta atũmwo itarĩ naguo, ona angĩkorwo ha ũhoro wa kwaria nĩ kwĩga njigaga-rĩ, ũguo tiguo ũhana ũhoro-inĩ wa ũũgĩ. Ũguo nĩtũmuonetie maũndũ-inĩ mothe rĩrĩa tũkoretwo na inyuĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ndamũhunjagĩria ũhoro ũrĩa mwega wa Ngai-rĩ, niĩ ndirĩ kĩndũ ndamwĩtagia, ndenyihirie nĩguo inyuĩ mũtuĩke andũ a bata. Hihi ũguo ndekire nĩ mahĩtia? Ningĩ-rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndamũtungataga ndaheirwo ũteithio nĩ makanitha marĩa mangĩ, ũguo nĩ kuuga atĩ nĩ kũmaiya ndamaiyaga nĩguo ndĩmũteithie. Ningĩ hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na inyuĩ-rĩ, ndagĩa na thĩna ndiathĩnirie mũndũ o na ũmwe, nĩ tondũ ariũ na aarĩ a Ithe witũ arĩa moimĩte Makedonia nĩmaheire indo cia kũigana. Nĩndageririe mũno ndikae gũtuĩka wa gũthĩnia mũndũ o na ũmwe, na no ngũthiĩ na mbere kũgeria ngũmwĩra atĩrĩ, andũ a Akaia matingĩtũma ndige kwĩraha, amu nĩnjũĩ na ma atĩ ũhoro wa ma wa Kristo nĩ ũkoragwo hamwe na niĩ. Kĩrĩa gĩatũma njuge ũguo nĩ kĩĩ? Hihi nĩ gũtuĩka atĩ ndimwendete? Ngai nĩoĩ atĩ nĩndĩmwendete. Niĩ ngũthiĩ o na mbere gwĩka ũrĩa njĩkaga, nĩgetha andũ arĩa macaragia kamweke ga gũtuĩka atĩ tũrutaga wĩra ũmwe nao, ndĩmagithie kamweke kau. Andũ ta acio nĩ atũmwo maheni arĩa mahenanagia na wĩra wao metuĩte atũmwo a Kristo. Ũcio-rĩ, ti ũndũ wa kũmakia, tondũ ona Caitani nĩetuaga mũraika wa ũtheri. Koguo ti ũndũ mũnene ngombo ciake igĩtua ngombo cia ũthingu. Marigĩrĩrio-inĩ nĩmakagĩa na kĩrĩa kĩringaine na ciĩko ciao. Paũlũ gũthĩnĩka ta mũtũmwo. Nĩngũcokera o rĩngĩ atĩrĩ, gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gwĩciria atĩ ndĩ mũkĩĩgu. No angĩkorwo nĩ mũgwĩciria atĩ ndĩ mũkĩĩgu-rĩ, njĩtĩkĩriai oro ũguo hana, nĩguo o na niĩ ndĩrahe hanini. Atĩrĩrĩ, ũhoro-inĩ ũyũ wa kwĩraha-rĩ, ndiraria ta ũrĩa Ngai angĩenda njarie, no ndĩraria ta kĩrimũ. Na tondũ andũ aingĩ nĩmerahaga nĩ ũndũ wa indo cia thĩ, o na niĩ to ndĩkĩrahe. Inyuĩ mũrĩ oogĩ mũno, na kwoguo nĩmwamũkagĩra irimũ na gĩkeno. Inyuĩ-rĩ, nĩmũkiragĩrĩria mũndũ ũrĩa ũkũmũtua ngombo ciake, kana ũkũrĩa indo cianyu, kana ũkũmũtwarĩrĩria, kana akenenehia, kana akamũhũũra. Nĩngũconoka ngiuga atĩ tũtionekaga twĩna hinya wa gwĩka ũguo. Ngwaria ta kĩrimũ, njuge atĩ ũrĩa mũndũ ũngĩ ekwĩraha nĩ ũndũ waguo, o na niĩ no ndĩrahe nĩ ũndũ waguo. Angĩkorwo nĩ Ayahudi, o na niĩ ndĩ Mũyahudi. Angĩkorwo nĩ Aisiraeli, o na niĩ ndĩ Mũisiraeli. Angĩkorwo nĩ a njiarwa cia Aburahamu, o na niĩ ndĩ wa rũciaro rwa Aburahamu. Angĩkorwo nĩ ndungata cia Kristo, niĩ ndĩ ndungata njega makĩria. Hihi mũraigua ta ndĩ mũgũrũku, no ndĩ ndungata njega kũmakĩra, amu ndanarutithio wĩra mũritũ, na ndanohwo maita maingĩ kũmakĩra, na ndanahũũrwo iboko maita matangĩtarĩka, o na maita maingĩ ndanakuhĩrĩria gũkua. Ayahudi nĩmahũrire maita 5 iboko 39, Aroma nĩmahũrire iboko maita 3, na nĩhũrĩtwo na mahiga rita rĩmwe. Ndanathũkĩrwo nĩ meri maita 3, na hĩndĩ ĩmwe nĩnjikarĩte iria-inĩ mathaa 24. Ndanathiĩ ng'endo cia magũrũ na igakorwo irĩ na mĩtino mĩingĩ ya njũĩ nene, ya atunyani, ya andũ aitũ Ayahudi, o na andũ a ndũrĩrĩ, o na ya gũkorwo mĩciĩ-inĩ mĩnene, o na kũrĩa gũtarĩ mĩciĩ, ya iria-inĩ, o na ya kuma kũrĩ ariũ na aarĩ a Ithe witũ a maheni. Ndanaruta mawĩra maritũ mũno, na ngaga gũkoma matukũ maingĩ. Ndanakorwo na ng'aragu na nyota. Ndanaikara heho-inĩ itarĩ na irio kana maaĩ. Nĩ kũrĩ mangĩ maingĩ itanagweta, na thĩinĩ wamo nĩ harĩ ũmwe ũhinyagĩrĩria mũno, naguo nĩ gũtangĩka gwakwa nĩ ũndũ wa makanitha mothe. Nũũ ũngĩkorwo agĩte hinya, na niĩ ndikorwo njagĩte hinya take? Nũũ ũngĩhĩtithio na niĩ ndicinwo nĩ marakara? Angĩkorwo no mũhaka ndĩrahe, ngwĩraha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa monanagia ũrĩa itarĩ na hinya. Ngai, na nowe Ithe wa Mwathani witũ Jesũ, ũrĩa mũrathime,
kinya tene na tene, nĩoĩ na ma atĩ ndirahenania. Hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ Damasiki-rĩ, barũthi ũrĩa wathanaga kuo rungu rwa mũthamaki Areta nĩaigire arangĩri maragĩre itũũra rĩu nĩguo anyite, no ngĩkĩrwo kĩondo, ngĩgerio ndirica, ngĩikũrũkio rũthingo-inĩ, ngĩhonoka kũnyitwo nĩwe. Akorinitho wa kerĩ 12. Paũlũ kuonio na kũguũrĩrio maũndũ. No mũhaka ndĩrahe, onakorwo gũtirĩ kĩndũ ngũgĩa nakĩo na ndetĩĩa. Rĩu ngwaria ũhoro wa cioneki iria Mwathani anyonetie na marĩa anguũrĩirie. Nĩnjũĩ mũndũ ũmwe mũkristiano wambatirio na igũrũ kinya igũrũ rĩa gatatũ mĩaka 14 mĩthiru. Ũrĩa itoĩ nĩ kana mũndũ ũcio ambatirio na mwĩrĩ kana atarĩ naguo, no Ngai ũĩ. Ningĩ nĩnjũĩ atĩ mũndũ ũcio nĩathire kinya ikenero, no ũrĩa itoĩ nĩ kana athire na mwĩrĩ kana atarĩ naguo, no Ngai ũĩ. No rĩrĩ, kũu nĩaiguire maũndũ matangĩarĩrĩka na mũndũ atangĩhota kũmagweta. Handũ-inĩ ha mũndũ ũcio, niĩ nĩngwĩraha, no ndingĩraha nĩ ũndũ wakwa mwene, tiga o wa maũndũ marĩa monanagia atĩ ndirĩ hinya. Angĩkorwo nĩngwenda kwĩraha, ndingĩraha ta kĩrimũ, amu ngwaria o ũhoro wa ma. No rĩrĩ, rĩu ndikwĩraha tondũ ndingĩenda mũndũ one ũhoro wakwa ta ũrĩ mũnene gũkĩra ũrĩa onaga ngĩka kana akaigua ngiuga. Nĩguo ndikerahe nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ marĩa nguũrĩirio-rĩ, nĩndaheirwo mũigua thĩinĩ wa mwĩrĩ wakwa, ũrĩa arĩguo mũrekio wa Saitani, nĩguo athĩnagie, nĩgetha ndikae gwĩtĩĩaga. Nĩndathaithire Mwathani maita matatũ andute mũigua ũcio, nake akĩnjĩra atĩrĩ, wega wakwa nĩũkũiganĩte, tondũ hinya wakwa nĩwonekaga harĩa hatarĩ na hinya. Kwoguo nĩngwĩraha ndĩna gĩkeno nĩ ũndũ wakwa kwaga hinya, nĩguo hinya wa Kristo ũikarage thĩinĩ wakwa. Nĩ ũndũ ũcio nĩngenaga nĩ ũndũ wakwa kwaga hinya, kũrumwo, gũthĩnĩka, kũnyariirwo na kũnyamario na mathĩna maingĩ nĩ ũndũ wa Kristo, amu hĩndĩ ĩrĩa itarĩ na hinya nĩguo ndĩ na hinya makĩria. Paũlũ kũrũmbũiya Akorinitho atĩrĩrĩ, njĩkaga maũndũ ta kĩrimũ, no nĩ inyuĩ mwatũmire hane ũguo. Nĩ inyuĩ mwagĩrĩirwo nĩ kũngathĩrĩria, amu ona akorwo niĩ ndirĩ kĩene, atũmwo arĩa anene anyu matirĩ ũndũ mangĩrĩte naguo, tondũ-rĩ, maũndũ marĩa monanagia atĩ mũndũ nĩ mũtũmwo wa ma nĩmekĩtwo gatagatĩ-inĩ kanyu na gũkirĩrĩria kũnene na ũndũ wa kũringa ciama na morirũ. Amu-rĩ, makanitha marĩa mangĩ mamũkĩrĩte nakĩ tiga o atĩ niĩ ndigana kũũria ũteithio kuma kũrĩ inyuĩ. Njoherai mahĩtia macio. Atĩrĩrĩ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gatatũ ndĩharĩirie gũka kwanyu, na ndirĩ kĩndũ na kĩmwe ngenda kuma kũrĩ inyuĩ o tiga inyuĩ ene, tondũ nĩmũĩ atĩ ciana ticio ciigagĩra aciari mũthithũ, no aciari nĩo maigagĩra ciana mũthithũ. Niĩ nĩngakena nĩ ũndũ wa kũhũthĩra indo ciakwa ciothe, ona kwĩhũthĩra niĩ mwene nĩ ũndũ wa mĩoyo yanyu. Hihi inyuĩ no mũrege kũnyenda ona ndĩmwendete ũguo wothe? Nĩnjũĩ nĩmũgwĩtĩkĩra atĩ ndiatuĩkire mũrigo harĩ inyuĩ, no nĩ kũrĩ mũndũ ũngiuga atĩ nĩndarĩ na mwawara na ngĩmũtega na maheni. Mũndũ ũmwe wa arĩa ndatũmaga kũrĩ inyuĩ nĩwe hihi watũmire mũnũmĩrĩre? Nĩndathaithire Tito oke kũrĩ inyuĩ na ngĩtũma mũrũ wa ithe witũ ũmwe moke nake. Kaĩ hihi Tito oka amũtwarĩrĩirie? We na niĩ kaĩ tũtahanaine wĩra-inĩ witũ? Tũtiarũmagĩrĩra mĩtugo ĩhanaine? Mwahota gũkorwo mũgĩciria atĩ ihinda rĩrĩ rĩothe nĩ kwĩgitĩra tũregitĩra kuma kũrĩ inyuĩ? Aca, ithuĩ twaragia kũringana na wendi wa Kristo. Ngai arĩ hamwe na ithuĩ. Maũndũ mothe marĩa twĩkaga, arata akwa, twĩkaga nĩ ũndũ wanyu. Ndĩna guoya atĩ hihi ũrĩa ingĩenda mũgakorwo mũhana ndoka tiguo mũgakorwo, ona inyuĩ mũtikanyona ũrĩa mũngĩenda ngorwo hana. Nĩngakora mwĩna inegene, ũiru, marakara, kwĩyenda, njino na njuko na kwaga mũbango. Ndĩona guoya atĩ hĩndĩ ĩrĩa ngoka rĩngĩ, Ngai wakwa ahota kũnjonora mbere yanyu, na nĩngũiguĩra andũ aingĩ tha arĩa mehirie o mbere materirĩte maũndũ moru, ũmaraya na merirĩria moru ma mwĩrĩ. Akorinitho wa kerĩ 13.
gũkania kwa mũthia na ngeithi. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa gatatũ ngoretwo ngĩũka kwanyu. Ũndũ wothe ũrĩa ũkwĩrwo nĩ wĩkĩtwo no mũhaka gũkorwo na ira 2 kana 3, o ta ũrĩa maandĩko moigĩte. O mbere, nĩndakanirie andũ arĩa mehĩtie marĩ hamwe na andũ arĩa angĩ othe. Rĩu ndĩrandĩka ndĩmakanie o na itarĩ kuo, o ta ũrĩa ndamakanirie ihinda rĩa kerĩ rĩrĩa twarĩ na inyuĩ. Na ndĩmeere atĩ gũtirĩ mũndũ o na ũmwe itakaherithia, tondũ nĩmũroria muonio na kĩhooto atĩ Kristũ nĩaragia arĩ thĩinĩ wakwa. Ndakoragwo agĩte hinya akĩruta wĩra harĩ inyuĩ, no nĩ kuonania onanagia hinya wake. Tondũ o na akorwo nĩambirwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ wa kwaga hinya, nĩatũũraga muoyo nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai. O na ithuĩ nĩtwagire hinya nĩ ũndũ wa kũnyiitana hamwe nake, na ithuĩ hamwe na inyuĩ nĩtũtũũraga muoyo hamwe na Kristũ na ũndũ wa hinya wa Ngai. Mwĩrorerei na mwĩgerie muone kana nĩmũrũmĩtie wĩtĩkio wanyu. Kaĩ mũtooĩ atĩ Kristũ Jesũ arĩ thĩinĩ wanyu? Angĩkorwo tiguo mũkĩrĩ ahoote, ngwĩhoka nĩmũkuona atĩ ithuĩ tũtihotetwo. Nĩtũhooyaga Ngai atĩ mũtikehie, no ti geetha tuonanie atĩ nĩtũhootanĩte, no nĩgeetha mwĩkage ũrĩa kwagĩrĩire. O na angĩkorwo nĩtũkuoneka ta tũhootetwo, amu tũtingĩhota gwĩka ũndũ ũtagĩrĩire, no twĩkire ũrĩa wagĩrĩire. Hĩndĩ ĩrĩa tũtarĩ na hinya na inyuĩ mwĩ naguo-rĩ, nĩtũiguaga tũkenete, o na ningĩ nĩtũmũhooyagĩra mũtuĩke aagĩrĩru. Kĩrĩa kĩratũma nyandĩke ũhoro ũyũ o na ndĩ kũraya na inyuĩ-rĩ, nĩguo hĩndĩ ĩrĩa ngooka ndikanooke ta ndĩraathana na hinya ngĩhũthĩra ũhoti ũrĩa heetwo nĩ Mwathani wa gũthondeka no ti wa gũthũkia. Ngĩrĩkia aariũ na aarĩ a Ithe witũ, ngũmwĩra mũtigwo na wega, thiagai na mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩire, thikagĩrĩriai mataaro makwa, iguanagai, ikaranagiai na thayũ, na Ngai wa wendo na thayũ nĩarĩkoragwo hamwe na inyuĩ. Geithithaniai inyuothe na ngeithi cia kũmumunyana. Andũ othe a Ngai nĩmamũgeithia. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristũ na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na inyuĩ inyuothe.